mahinda tukorwo tukinyitana na muthathauri witu wa kiuteti rucini rwa umuthi ni ndauga ni TBT arikio mutongoria gwetwo Peter Kifuko athakaga mithako iriku ya hau gatene ni agutwira no karibu sana. Asante sana. Ndacokia ngatho. Ona ndacokia. Ngicokerie mwiroreri witu ni ucio ni ukiri king and the queen. Oh yes. Ndio witikira gutwirorera o hari ari na ngiuge tukiri guku nigetha tugithathaure maundu ni maingi maundu ni kihiri na tuguthi tumathathaurite kuringana uria makihana. Nima. Muthenya ni wa TBT mundu gwetwo Kifuko. Ndio ngiririkania kaundu kariku kauga gitene karia wangikaga nigetha tuingire mwe kwema magatheti. Ndio hindi atwari kuria cukuru twakiria ruru muno na kindu getagwo drama. Twarikani kwari na drama. Ithuĩ ni twari na horo wa drama ni twa promotaga coffee kahawa yetu katika Kenya ni twagi promota kumoro wa primary tugiuko guo uguo ucio niguo ndure ikiuga nie ndahotire gwika matuko-ini macio mana hau gathutha horo wa poem ni twagithiana twagithia nginya national level. Perfect. Koguo kwariria andu ambirio gatene o mithako-ini. Mithako yo ya poem twambiririe gatene. Okay. Asante na karibu oro ringi muthenya wa muthi gwiko kiariria muingi na ni horo wigie ngatheti citu rucini rwa muthi twina ngatheti ya The Standard, The Daily Nation na ngatheti citu muthenya wa umuthi maria mamotetwo rangi kana magekirirwo ritu. Ngatheti ya The Daily Nation irauga ni horo wigie the budget. Ingehutio hanini. Ngatheti ino Kifuko irauga MPs World Bank one Ruto on tax. Horo cio wa magoti ni urehete thina muno na tahwaini kurai na the debate na the debate wa thikiriria andu aingi magakiuga igoti ni maraigwa ri tari kuhinyiriria andu no nayo thirikari is so determined ati is unreversible tugipimira kigo kiria gitumagirwo ni ati gutire gucoka na thutha na ikoiga ati no nginya maundu maya ma igoti mekike uhoro wa nakinya hau ri ithuĩ aria twanakorwo kuo kahinda karaihu na aria tuthomete mabuku matuko maingĩ ni gukira tukiraga tugakiuga red sit and wait tegetha tukione mawira mau maroiga 2025 ri uria mekuoneka ninge tugicoke tugacoka tugakiurio hakiri-ini citu ati tiana kiothe kana iretu othe kana youth othe magwika thini wa construction industry ni kuri ange makiri kundu kungi but we are waiting to see haria tukinyite na uria debate ino ikinyite na miario ikoretwo ikiario ni His Excellency the President muno miario iria aririe kiumia kuria Naroko ni atumire ta ithuĩ tuthathauraga magatheti na tugeka maria mangi tugi decide gukira riu tuone uria arenda gwika to ni aroneke na hinya muingi muno na okite na hinya muingi muno tukimwish the best tuone uria arenda gwika nyumba icio arenda gwaka kana andu acio me slums mekuingira tondu ni ukuririkana you can remove a man from the forest but you cannot remove the forest out of the man andu acio manakirwo nyumba hau gabere na handu ha mundu athie ikare agathia agakomborithia mundu ungi kuruta andu slum ni undu umwe ko imuritu muno ningi ona thiini wa Bible no watuthomera Jesu ni oigire andu acio akiamario kuo na muguikaro nao wone kuga ati no guriko na andu aria matari na aria mari na ni kuria marigwa me comfortable magikara Lavington na ange makaigwa me comfortable maikaite kuria kibira kuria thiini kana haria hangi riu so uria nie decidete ni ati ungiona munene wa bururi aritie miario aririe ati mimi na ngoja nione hawa wabunge riu gakiiguira bunge aria maraigwa mena makiigwa matikwenda kuhitukia msaada uyu especially akiama kia UDA agathoni wa mucobana mubunge ro wa Nyeri ngaigwa ni ngumaiguira tha ni undu ohoro ucio no riu ni thia democratic right me uko maki exercise no riu haria tukinyite thini wa bill ino yothe uri hana ithuĩ turenda riu haria ikinyite riu ithie kuria irathie bunge na yathie bunge no amenya president na majority no onete miario agacagua akoretwo akiaria deputy president ithie hitukio mame implement riu tuone uguo maroiga ri kanigo now we want to walk the talk tuione na maitho maitu riu tuone tondu force iria ithutha wa gutindika bill ino niria itwikaga is unreversible ino ndingicoka na thutha mutirikira taita mahoya tamaira ni onire president akiaria onoko ni ku reconcile turari reconcile no ukaigua miario yake no uhoro wa gutindika bill yake tugakiuga wow na ni mahoya ni tugakiuga wow icon hau tukinyete ri
let it be reke tuone ogwa renda gwika reke tuone ogwa reke he opportunity reke ogwa renda onoko ni tukuhinyiririka tuhopu ati maundu ni megutwagira to ngai witu ari ogitini na ngai witu ari obereri tuhopu maundu ni mekwagira onoko ina moritu maingi ta utohoro wa kuongera maguta 8% na maria mangi no tugakiuga force area president ye nayo na his deputy president na force area thirikari ye nayo na thirikari ino niyo igitini let it be tuone ya marenda gwika. Okay. Gatheti kauga kuhituka bill ino kana budget ino ngetuka ni kuhituka financial year 2023-2024 ni kule maundu maria maroneka magukorwo ringi mari mega batakuhatiriria ringi nie nawe no ni kule maria magukorwo naruo maria magukorwo mari mega ni 15% exercise duty on bank money transfer charges ni gukorwo igithie thi kuma 20% to 15% no kuri ohoro wegi 15% ya excess duty on airtime na data maundu megi huthiri wa airtime na data oro hamwe na kuguithia besha thiini wa health industry na ni marihi ma dawa na mageni ohoro wegi refund of overpaid tax in 6 months down from 2 years. Maria namo maroneka ringi mauko mariruo ni 16% VAT on fuel na ni undu ucio akorwo uga maguta na ke ino the 3% ya housing levy the 15% ya withholding tax for digital content na andu aria makoragwo mari content creator ona magekana the 15% uhoro wigi thimo na ucenjania wa mbeca kana money transfer cia thimo riu hau niho turoiga atiriri undu wothe ni uri mawega na mauru na githugu tuga there is pros and cons riu tugakiuga atiriri tau no wari uhoro wa dawa na dawa ni ku affect ni kuhutia andu no wari uhoro wa M-Pesa transfer of money no wari uhoro wa data na kiria kingi tugakiuga atiriri ina ni mawira wa mani ati ina mawega na ina mauru na wira witu ithuĩ twĩ nae haha ni guthathaura na gutaura na kwira mu Kenya uria biru ino ihana na nikio turoiga atiriri ina mawega na ina mauru na riu ri tutikwegemea muno mwena wa mauru na tutikwegemea muno mwena ũngĩ wa mawega nikio turoiga atiriri biru ino ni irekwo yuke na tondu hinya uria wi thutha wayo ni munene muno thirikari he opportunity ime implement riu kumagia hau tuone uria iku affect Kenyan. Okay. Negiokaga ri niraringithania wathani wa president wa hau kabere na ni ungi ugutwo Uhuru Kenyatta rita ria mwico ahuthirite kigena gia 3.3 trillion budget yothe na ino kurerekana ni kuongererekana 81 billion na ikinyagirie kana ikoro gikinyiria 3.6 trillion 3.6 trillion kuringana na maundu ria mahana thaici ni ati kuma hindi ya thirikari ino njeru yaingirire ni yakorire project iria started diku ndiri yahota kurikia thirikari ino kuma hindi yaingirire ni yaingirire na maundu maria yerite Kenya ni mekumekira matire mahota kumeka nikugo no moka tu expect budget ino neragire uko ikinya 4 trillion nigetha mahote ukome na bia cia kuigana cia kuriha maundu maria meku kurihe county besha to tau county ni mamahinyiririe muno kuhe cukuru besha tona cukuru ni hinyirikire muno na mahote kuhura na budget iria very essential riu ni turonire uhoro wa internal security andu aria manyitetwo kuria thiini makiuga ati matire na bia cia kuhe mahabusu pe chakula riu maundu ta mautu tikwenda kumaigua hindi ingi ni nguhoya thirikari ino itu thirikari iguka gitini niyo thirikari ya Kenya ciothe ma make sure ni mathondeka maundu andu afungu aria menjera matige kwaga irio cukuru itige kwaga mbeca iria ciaire kuheo county itige kwaga mbeca ati nginya ikinyage handu ha kuhingo no mateta maria meho ni ati afungu aya na mathukuru maya mumarihinenie nawe no igoti turakirengwo muthenya why are they not mararega gutwara mbeca icio kuu niki o muthenya wathi kugura mugate haria duka-ini ri oguraga ukigura ciringi 60 kana 50 kana 100 igoti riaku rigambitio hua kuko igoti ni turariha na nikio tureritwo ni mundu umwe unconfirmed report ati by now thirikari ni hotete kurogota 1.5 trillion cia igoti koguo ni uria ndiroiga ni atiriri mbeca iria ciagire gutwarwo cukuru cia county itwarwo county cia haria hangi itwarwo kugu maundu kuga ni iraigana no kuhuthika itarahuthika uria kwagiriire ndikwenda kuga ni gutumika itaratumika uria kwagiriire gwenda kuga ni priorities which are maybe might be wrong tondu ungiona makinyitwo ni handu ha gutiga bill ifika tongiona makinegena andu aya makinegena
makirega kuhe andu acio irio kana makirege no horo wa cukuru makirege no horo wa county becio cikospirate igakinya handu haraihu muno ni ngoretwo thirikari-ini na ni njure guthiaga ni pairate gakinya handu hanene muno koguo treasury ni tige kureti thirikari no down otherwise mathinaga trend kau marathi nako me ukinya handu maundu makombe uncontrollable maremo ni ku control maundu. Asante ni wahuti horo wigi treasury na ni ngucia ni magikitio ni mabitie gwika uguo ni kuri mbeca mararekereria ntuguka horo wigi githomo no gatheti ino ni getha ndikanie na maria makireirwo muno ni horo wigi mahoya ma muthenya wa ira kuri Safari Park Hotel na thimu iyo rarerere ya mahoya maya reconciliation with God and men no mukenya ni arona atiriri ringi thimu ndiratwarana na maria maraririirio ku no irakire call for unity peace dominating prayer breakfast muthenya wa ira ria ri uhoro wa andu kurekanira na kunyitanira no ni kuri maundu meri mako thiini wa thino itu kana makona mundu tani nawe ni kuri maria tuthomaga haha na ni kuri maria tu implementaga kuma ngoro-ini citu ndinona mundu ono mwe thiini wa mahoya mau mothe urari na undu ucio thiini wa ngoro yake othe mararagio maundu uguo matiganite na muno maigemeire mwena wa siasa na ni meuka ni mwena wa siasa ni kiri uhinga muingi na niyo thithio turi ateti niwe ni siasa ni ri uhinga muingi to mundu ni igaga ou no aramaanisha ou tutogorete ni mutongoria wa bũrũri na kehindi arokire kwaria araririo uhoro wigie o biru ino yake na uhoro wa thirikari koguo the theme was so good theme irari na bata muno na uria wa mifagite amifagite at the right time but kuroka unavoidable circumstances ya biru ino twikite very controversial iramikorerera na koguo andu marare mu implement them urihana but them yo ya thondeketwo njega muno ingirokire winyitithania andu manyitane akeni uronire ginya atongoria Azimio matinetikira ku attend kihiri kinene ndikuga ni yote kihiri kinene itinetikira ku attend wa kaundu kamwe karandakaririe muno ndinaigua kangenia ri mweshimiwa urari women rep wa Murang'a agiuka ta kwaria ndeto cia kurutwo giti-ini hau ati munjiguire tha mutikandute na ndarathondeka riu ngirari gwati kai tutwikire personal roi kanira ithe turonie kanya mukoga trend ndirari go kai hau niho tukinyite ati niwe uroe hasa Sabina koguo nie ndiraigua uhoro ucio riu ndona nikio ndakwira siasa citu ni rio hinga muingi na no nginya tukinye handu national issues si override our personal issues na hau niho ritu gukorwo twi qualified readers na koguo andu meguthima kiruta mundu akoneka no wa personal issue agakiehera but no mwaka twitikire ati national issues cia bururi sika override my personal issue to ndingiuka kwaria ndeto cia kurutwo ga committee fulani thiini wa national players ngimenyaga wega nie thiete ngicinaga daraca iria hitukire ona maruti marakiri ku kweli ara addressaga maruti na matirari ku na matirakiri kuo haya gatheti ni rauga atiriri thengia wa atongoria cio kihiri wauga mwena wa Azimio gukorwo matari kuo kwa muhiano Raila Odinga mundu gwitwa Martha Karua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Wycliffe Oparanya ni turona kuri amwe maragikorirwo magigithie na ni ukuririkana hau kabere mundu gwitwa Raila Odinga ni akiugite mtu ajie aende kwa hiari yake kuri marathire mundu gwitwa Beatrice Elachi arakiri kuo ni ndona mundu gwitwa Dan Manzo arakiri kuo cio ni senator wa kuria Makueni kwa jacaguriro na kiama kia Wiper ni ndirona mundu gwitwa Esther Passaris uyo na abo kinyire hau ni horori hau ri Esther Jerry Muthoni ni garanaga Esther na ndungirigano Esther Muthoni Pasari ni akirietete a lot of controversy thiini wa guku tondu aroigire wega ati we ni akahitukia biru na uria Azimio yugite biru no ndikahitukio ni abunge ayo othe na ni haha he is between a rock and a very hard place to no we mubunge muthure na kiama fulani no mwaka urumire uria kiama gya kukiroiga no nake haha aroiga the other way round riu ri siasa cinire ikana njire ngitaramenyeka tondu riu nona ni atiga gutwika loyal to her party na ni ukumenya wega arathirio na udie to the people riu haha not really to the people I think to herself tondu guhitukia biru gutire mahitia no to muhaka wanirire
kuria kungi guothe ukimenyaga wega ati kiama giaku no giku display riu tutingimenya niki kiratumire kio kuo ndangikorwo ringi riri tondu yo kiri muthathauri wa maundu ma kiuteti ni ukunjira ndangikorwo ringi ni mbica arahurire arona mutaratara tariu tuhuthire wa housing levy ungituika ni wahituka ni agukorwo akifavor niguo ni tondu nyumba ici muno na ithiakagwo Nairobi ni rakioneka niwe gukorwo ikiheo first priority mutongoria mugi ikimera ta giki kwina mbunge hakuhi 400 na nyamu ino ikahitukio ni ambunge kihiri kinene muno no gutiri uraria maroiga thirikari ya insist tuhitukie muswada uyu rekei tuhitukie meke uria marona ni kwagire tumahe opportunity he handu horo kinyaga wita muteti mugi ukahe mundu opportunity uga sit back ukamuochi uria gwika na niri hinda iria twina ryo matukumaya umuthi niye hakona haria jikarite niye ndoiga thirikari he opportunity and then we sit back and watch tuone uria meku implement maundu maya no haha ndungiamba gutengera kuruga riu hani haria gutuikaga mundu ucio ni aruga mbere ya ndarama no mwaka utari mathabu maku wega muno mundu gwitwo Muthoni arega kurora ni ekuraga political career political career mutukumayanira mundu ni agire ukwe very careful uria kigo kiria kiriba kanua gaku na magiendere yaku ya maundu na ciiko ciaku na hari orakiariria wako we very careful tondu we athurirwo na ODM thini wa Nairobi na Kenya Kwanza ni arugamitie mutumia uria gwitwo Omanga ndahitukire ugo ni kuga ona ngithie ku gutire opportunity nayo kuona nini kugo opportunity ciake ciothe irio thini wa azimi kugo muteti mugi no mwaka tare mathafu make na ko very cautious ni aingi muno maga support na nduka maigwa makiaria anything ni aingi muno maka reject na material no mundu areka riu maundu haria makinyite ukiroraga mathafu maku ma siasa igi ko uri ni ate igi ko uni tota ni last time last election diarogamire tonda taide mathafu gikuyu uria mahana ngiona mundu wa icongwari kiama kia UDA na nduda ecindika ikihorera no mwaka wike mathafu maku wega na nie ndingiahotire guthikia makiu hindi iyo to riu ya kiama kiu ya kihanaga riu siasa igigoka hindi ngiri ni tugaci implement kurigana uri ihana koguo nake Muthoni na tongoria aria angi othe twinao no mwaka mundu atare mathafu make wega muno kuma MCA ginya uria munene hare ginya president to any branda mundu egwika it will cost you dearly. No angikoro interest cia andu ikire mbere thina wiha angikoni areko ni undu wa andu a Nairobi guga we ena andu maita meri andu aria ingi marutaga wira na mekurengo igoti me Nairobi andu aria mara mekuheo base nyumba icio ikoni ikaheano me Nairobi no ni ndakwira haria thutha ndakwira ati riu Esther Pasari cia ire ukwa kirugamira andu ayeri to ni ake tukirie no akire nie kuringana ni agieka mathafu make ma siasa in a very wise way agigathi kuria vote yes ni undu wa interest ya andu ake no atige kuhura political career yake haha mbere kunania tara support kiama giake gikano wanyita na aona agikinya hau ambe acoke macirani athi kiria kibira iyo athi haria hangi athi mitaa yothe mitaa athi kuria andu aria angi ambe oe maoni tondi gwiciria he handu ona tumuonete mbica-ini yake ya maoni ti oru kuhitukia na ti oru kuguithia no akorwo ena maoni matau ku mundu ta mutongoria ta Gathoni wa Mucomba ni atwamuonie na guku macirani nawe arugamite ndiye kana agicenjetie hwai no ndronete arugamite igite ati we no akurugama na msimamo wa andu ake na ndagathi kumihitukia no ni a wise man or a woman keep on changing his or her mind politically so nake Muthoni ni very unfortunate to ni mundu ronekaga ni athiete wega no ri kuringana uria siasa ihana cia Kenya umuthi riu future yake politically hana ta yamba gutuika no ituike ni guthirira haha yathirira hau haya yangi ndao tondu kurakiria watongoria angi kuri governor wa kuria Kajiado Joseph Odelenku ona hamwe na mubunge uyu kuma gateni ni akionire kataruga mwena uyu na ni Jalango Felix Oduor. Jalango is a one term MP that is not even disputable we athire akiuga we ekoda gutuika wa tamu imwe nake interest yake ciothe ahota gucirekeria handu hariku haya nake governor wa kuria Kajiado ku riu ni kundu fani to kuria ona tukivuta kiama kuvuta gwo mundu wewe wa krani iriku umete ku riu koguo we siasa ciake ni safe
uria governor tona no amenya radu ithe dathu na ODM na hindo ngiathuritwo na Jubilee ari Jubilee yeah you know na kuria kuma ministerial ari minister wa internal security ni siasa cia kuria ni different Jarango we okite ateithikire haha uhoro cio wake uthia acoke athi na mbere gugithekia andu kuria TV ni no we kuringana uria aroneka siasa ciake ni he so determined ni all do makona different aspiration hari mundu wendaga go continue athi na mbere ukwe siasa ini though also Rangata is a very funny constituency no we cirie mo ithini wa ODM no muno ino ina andu ingi matiganite gugu ni arageria higwika mathabu make hi and there akiona uria kuhana but far and wide kwina bunge ingi muno twinao magukinyo hakui magana maigana mana na bunge ya nio magathi guikia kura na ni ukumenya kuma sadi ni anini muno maritie miari yao ni ratuika mikuhi muno to riu hari aturi we are between a lock and a very hard place no mwaka o balance maundu mothe kiria kiro imakanu waku you must be very careful to riu ungiko wi wa Kenya kwanza ri woneka ningi no rathi gufigana no ni president uiga haria mimi na angalia nyinyi nataka kuona mkamoja yako katakata vitu tu ni ati ageka kuria cio no ria kia maigeka kuria cio makarega na mwana ungi wa Azimio nayo ni igwite mutikana hitukie riuri haha ni haritu riu haha no mwaka ukire ucoke gwi constituency yaku mwarie nao and you make a very wise decision which will be safe for your constituent and safe for yourself. Asante. Tukiaria nawe tutanambia gatheti wa njira bill ino iri the second reading muthenya wa umuthi na nigukorwo githie the final process na nigetha ikorwo kivutwo ndakuri horo ba public participation wa njira ucio ni uhoro urikite warikie Ndonia Ndindi Nyoro agika public participation is the chairman of budget yes ni a budget ndamuonire karavision-ini agika public party onoko ndionire ndamuonire yakirwo kahinda kanini no kiria ki haha o iria yakirwo na mukenyore igwa ni oririo mawoni makeri oragio mawoni maya matwarwo kuri president kana kuri abunge kuroneka ningi bunge tari yokire na final kuthiaga atiriri thiini wa process mukaruta bill mwaruta bill mukoiga bill turenda kwa muhano ta finance bill mugakiuga tutanamba kuhitukia to ithu tuthuritwo ni muingiri twarai public participation all over igagitwairwo stakeholders ira magirire makaheana maoni mao magateithia ku amend bill ino na kana kumitikira kana kumirega if at all you are genuine muitha mukamihitukia mukamehota kugia na hinya wa kumihitukia mukahota kugia na hinya wa kumiamedi kana mugakiuga muingi no warega tukamba ukimicokia self ini no riu ino yakiri o process ya guthina nikio turoiga ino yari o process na andu ni mathina ndonire mundu mwaragia na matuku ya maingi muno no riu ndigwiciria maoni make ni magi consider he mundu wari thiini wa public participation waigaga kwake aruta wira akoe na biacara kuria kamukuji agakiuga uria magoti mau meko ma affect na andu aingi muno makoigo riu tugakiona ati haria bill ino ikinyite riu no mwake hituke tota kwa muhano ya irathi second reading umuthi yari kioguo next I think next week or next Thursday niguo budget igathomo haya no umenye githomo next week igithomo bill ino maundu maria me bill ino me ukome thiini wa budget mauma megukoma maki anticipate bese ira turiro gotaga mocia magutari ira turiro gotaga mocia kinari no mwaka magerie kumikira thiini waki wa budget tagu ngirora ni tuguka hau ni njui ni tuku discuss horo wa allocations ya county to discuss ore horo wa county taru ni maraongereire besa ici in standard marongerera besa ici to 380 something billion ire kagerio thiini wa county ire kagerio thiini wa county na ni uguciona haha ati Nairobi etongoretie na kuru igacoka uria itoe na aturukana irokira na turukana ndatigite tario migunda na ngamira na andu tiingi muno Kakamega igagicoka ni ngiarorete maundu macio nayo county itu ya Kiambu igacoka handu hariku handu hau koguo uria ingienda kuga na no njokagiro uringi na ni tuthie hau tondu ni hena kiuria uguo ugaturukana why ni niguo ndirarigwo to turukana ndarora ni na meciria mako I stand to be corrected ni viewer witu ndarora na meciria makwa ni ndirona kwina andu aingi no ndikio niki kiragitumire ikitikirwo thiini wa namba 3 ne heo mbeca icio ciothe no ngiona magika uguo hena gitumi kiiganu he handu hangi tutari na evidence tukiraga tukoiga ati hau ni twetikira na ni wega no riu tukona ati kuma July
county ni ko receive 385.4 billion July imwe up from 370 billion ucio ni undu mwega muno na nikio ndakwira wega ati bill eno yitu iguko ithini wa budget which is okay na ikogo thini wa budget na meke maundu ta maya basi ni imwe ciria cikinyagira andu na njira imwe nene muno ni iguko igiteithia ha kianda naho no horo wa equalization fund na eno ino iteithagia in one or another but most important ni ati besa ici nie no nyende ciongererwo guo muigite to 385 billion na ke gavana uria wi kuria macirani a make sure ati besi egucitumira uria kwagirire reke tutumire mbeca tukiciragia ati hindi itu ya ng'aragu-ri turikaga atia tondu to mwaka thirikari ituhe mbia hindi ciothe no nire makienda kuhinga county hindi ingi marathi kwi deputy president anga kwari mande deputy president akiarigire ati not guaranteeing ciugo ta icio ni magire macinyite muno na kiria manyita onoko matitikiritio gwika a lot of investment no ma make sure ati ni mbeca ciao ni ikuma sustain tori ara ikipia hindi ya murithi marathondekete maundu marahota gu sustain county ucio agitakinya grant kuma naja reke itugia na meciria ta mau reke meciria maitu mandanduke tugie nginya na donors andu meuka gututeithiriria reke tutige gukwa ati no thirikari turarira enayo reke besi cioka tutige kwanjia gwiciria horo wa kugura matinga mangi tutige na maria meku uria tuguthondeka pesa tunini no mwaka tukinye handu tuge ati national issues must override our personal issues tori uri ona wewe thirikari ni wona we tongiari ni kunina ona nina andu a biacara aria mekuria nja no mwaka andu metikire moimire na matige kwanjia kuga ati thirikari hure na ungumania twambirie ithue nyewe tani hari andi no ri onge hari ari tuhure na ungumania na tugerie gukona interest ya mwananchi kuma ngoro-ini citu ni kurika atwikajo hindi andari kajo ni twagurire itinga na marori meru manya umegutura matumikaga miaka na miaka ona thirikari yokire kuongerera indo icio citu tondu ni twari na maono mega tutigutura tukomboraga titucaria contract no mwaka tugie na itinga ritu irathi guteithia mwananchi witu na maundu maria mangi na thibitari na kiria kingi na ndirakenio ni wira mwega urarutwo ni mweshimiwa Kimani wa Matangi utagutake project ya ciothe iratigaite cia thibitari ndakuire ciothe ni kuriki ni tukenetio ni maundu mau na tukwenda ithu nie hakwa wira wakwa na nikio ndoiga na njokere riki ati national government uhoro ucio maroiga wa tax ni nguma support and then I sit I watch I hope ni meko implement na meke maundu na manene ukira mara maratwira county government nayo ya Kiambu na ile ingi this is support nigetha tugerie ku make sure ati hindi atwa ma support mahote kuruta wira hindi mararuta wira mararutira Akenya othe wira na ikinya ithu tu handu hariku nima thank you hari murata wakwa na ngwiciria no murata wakwitagwo engineer Kuria Kuria ni ajiraga engineer hau augate thirikari huthire mbeca wega ri ni ajiraga gukombora gitinga kiu kimwe handu tigari waria maguraga ni tuge ni county na ni gukombora kuma hari aria ringi makiri namo ithari mwe ni ukomboraga ta 15 guthie 20 1 hour hindi ria nie ndari kanjuri na ni miaka kiheri mithiru yes itinga tokombotherio 15 na 500 power na ni ukomborithio rikiuma kuria riroima riarurumio chugirigiri riu wajiria kurihira handu hariku nginya hindi ari ukaruta wira gwaku na ririkie gikano wanyita ukarihio mbeca imwe nyingi muno ni nikio twarakarire tugithi kuri muingi tukimera rekei tutige waste mbeca rekei tugure itinga ritu naguo muingi wa Gikuyu ugiitikira hindi between 2007 and 2013 na tukigura itinga na maroni na kumagia hindi yo budget itu yako ya guthondeka bara ikigwa na njira nene muno to itinga ryanyu no maguta murekera na mwina ndereba handu hariku rika kirumba na nirieru riraruta wira murutire munene muno koguo it is very very expensive gukombora any services ona tauta hindi ria turakomboraga indo cia medical equipment yes tutingi afford indo icio no ni very very expensive ni ugukombora umuthi wiciritie ni implement no at the long run ugekora irima iriku muno tau kwa muhano mundu no eciria ati gutumira Uber ni undu umwe muhuthu muno no ambiria gutumira at the long run uriko wirima rimwe ririku muno kuko no mwaka o implement undu umwe wa maya either wecirie uria ugucenjia sector yaku ya transportation and it starts with you it starts with you we mwenyewe na ucoke eta thirikari imenye uria igwika savings na njira nene muno na thirikari cia county citige kuona ati no mwaka iheo mbeca to muhaka no mwaka tukinye handu ci sustain
as ni twaheagwo mbia no ni twa sustainaga na magoti maria twarogotaga. Is the high time now governor ya mekuo mabirie gwiciria uria mangiota gu sustain county cia matai na thirikari, otherwise county very soon they will stand to be dissolved. Okay. To ikuoneka ni their liability, unnecessary liability. No mwaka makinye handu majie gwi sustain. Yes. Marugamire maundu masarie donors, masarie kiego the megusaria to ni andu ogiriri na maundu mau. Na jurie governor wako Kimani wa Matangi ajiririe atongoria andu aya monie budget tuge kwa muhiano tondu wewe thini wa thirikari ya county government na ndero ngugeithia ni gikundi kira kwirorera ndago Kikuyu model ndaithika ari ure thini wa county yo tuhuthira kwa muhiano tondu wewe kuona niwe maundu uria magithiaga kuga ungania wa magoti thini wa county government ya Kiambu ndungi sustain mihango iria koragwo kuu. Guko notu na ihenya tu compare thirikari no ya county government na thirikari ya tura nacio cia town council na na county ringi cirari ku riari igoti ringirogotwo uria kwagirire ithuĩ to muhano ithuĩ igoti ria twarogotaga riothe twatopagirwo up tu na kindu ta 20 million kana 40 million igutoperwo up tondu riari no amenya we give services to the people. Yes. County irogotaga giko ikaheana ndawa no kwa andu no marihaga at a subsidized price koguo top up diri koragwo inene toria ihana umuthi no mwaka entirely muranyitiriro tau toko turaheo 12 billion iri mama urakiona recurrent ya Kiambu iroka kindu ta 10 billion recurrent ramini beshara na mauru mau ma ndawa na maguta na kinaki tugatigia development nini muno no muhaka tucenjie meciria as leaders. To say how we are going to sustain ourselves as the county. Tuare money we sustain for the next 10 years. No kajoria county will dissolve themselves. Todo irioneka kandi murigo munene muno. Kuko is the high time county ciambirie kucikona meciria ta maria twaina mohindi atwari kanjo. Mabirie kuriha realistic salaries. Makona the right employees. Mundu agatigaga guka oka na kihiri giake kiandu. Mundu agatigaga guka oka akiheria matinga maria akora to maraguritwo ni kifuko na Muthoni riu nake ikago njoroge na Wanjiko riu magure ati mao. Asa no mwaka tukorogo na continuity na project iria ciambirio mundu agacianjiria ena interest cia muingi at heart. Interest ciake interest cia muingi at heart na akageria kindu kiria gikuhota gu serve the whole community. Awona tweka uguo ni tuko na to magoti maria marogotagwo ndirakwira tariwo na thoko ici citu twinacio niko na mbeca nyingi ingirogotwo uria kwagiriire parking ani ngugwetera haha tuhoro wa parking county government ya Kiambu yagire uko very very careful nie ndi umware me mutoka no ni uthia warugama mundu cio agwitia 50 niguo agekira muhuko wake no ngoda kuria igukinya ate ya motungata-ini angikorwo riu ni hari ni kuri na uigiririki one riu hau niho thina ukagira twambiria na attendant uria wi hari athi na ni ngwenda ha county ithikiriria aria makome in charge andu me willing kuri habe igana riu rimwe kana 50 atiriri ni tuike maundu maria magirire itindika mundu cio ni arihagwo mushara na ndaceragirwo arihagwo mushara ndi aragirire koja ta thaa ici Kimani wa Matangi aramariha mweri 28 dina mayogo nie ndire hawo mushara no marariho mweri 28 ndari na Gikuyu hindingi na maraje aturariho muthera ni mane marihirwo kugo njugi ati to ni marariho mishara ri na kayo gethi yako uga ndure hago nie ndi am a consultant I'm a consultant nie ndi consultant you to go to other contract okay ndi consultant yoke na voluntary ona voluntary no gono dikere voluntary ni ndaraga county na tugagithi tuthiete kurigana mibango ya yagirire but nie ni ngwenda kuria rekei tuko tu very very careful ginya mirogotere-ini ya mbeca na twambiririe no ria wi haria kianda we ni uka account uga utucera account ya Kiambu na waiga mutoka waku handu hawiro uri heiga na mundu akwira ati ati ona magagwitia 50 ni twambiririe hau na thoko mundu kibao kiu kirariho reke gituike ni gigukinyira account Kimani wa Matangi na meciria mega muno na methugunda mega muno rekei tumuteithie I implement maya na tuikire the strong foundation thini wa county in the next few years
county itu na county ringi ni kuota gwi sustain na tutige maundu mau ma gwiciria ati guthurwo governor kana kuingira thini wa county ati ni witongie tutige tufara tunini na juria our members of parliament matige gucogera bara gatagati wa governor na MCA ati ginya ukija gwa handu ati ma MCA matirera kuona na no makando amautithanie wira niguo you cannot na bara ici ciothe no ni ya miru mambunge metwo ni deputy president horo cio githira no ni reki abunge metwo ni deputy president horo cio rathira abunge matia gucoka gucugira bara thini wa county matia na county irute wira uria kwenda kuruta wira tugugitura isiasa hemo bunge omwe njo wahuraga Kabogo akihura Waititu akihura Nyoro riu ni arahuraga Matangi ndakirugamia athurwo ndatige hindi ciothe no gufitina onake hindi iria muthenya omwe wa mithenya tondu ngigeka uru kana wega ndukamba totarihite ni ari ikarira handu na ni agafitinwa amenye tuti wa Kiambu county tutigotira tukimugweta no ni uru muno mitugo yo ni mioru muno acogerire governor Kabogo agicogera Waititu agicogera Nyoro riu niwe we behind maundu ma marari na wa Matangi kari atia onake muthenya mwambia ni ari ikarira handu acogerwo aigue karuo karia mundu aiguaga ni tutige ngui ni tutige bara ni tutige gucoganira ni to support these people are elected on one party which is Kenya Kwanza na mauka gwika kabini me hamwe riu ni tamaerekono yagia namo majeria kuhura ari agireke iturutire mwana ithuĩ twari Azimio na ithuĩ ni tuigite maundu maitothi na tugoka gu support thirikari ino tondu tutie na thirikari giritwe na emwe ta nie thiini wa kuria kwa rat sector thiini wa Kikuyu de kou na ni ndiraruta wira uria wothe ingihota ku make sure ati ndahura na corruption na ni twateithia andu aitu uria kwagiriire ono ko tukutera gutungatira muingi na ndie na interest ya mundu na nie ndi hau ni undu wa gutungatira muingi tu no uria wani appoint ire njire ndakwira uthio rute wira we nie ndire undu ndirenda uteithia muingi na nie ndire no ndungi mundu wothe agie na that spirit ya guteithia no ti gwiciria ati uria nguthi hau atenjie nie ndari kanjona ndie irio na gicigo kimwe gia tiri na ndingeia ndiraia indware ku nie ndirenda tenda wema nenda zako ndarutire wira ngihera ngicoka Nairobi ngithi na mbere kwendia insurance na ngainya ndeithagia ngahe family yakwa gia kuria na gia kunyua ona haha ndi ndu wagitwira insurance wendagia riko na ndu wagitwira no tuthathaura gokete turi thathaura nie ndegia insurance cia life cia general cia ngari cia medical insurance ciothe ngona wabici yakwa haha Nairobi na ngacokeria Ngai ngatho tondu wa kunyitira ani makanjura maingi muno mano imama wira-ini ma ukanjura magathira piu no ni niki ni tondu wewe hau wathire ukianjiria kwa hama indo cia muingi nie ndari Kikuyu na Kikuyu yari yo imite okerwa kuria Jess Kimre Muru igoka nginya thogoto thibitari ikahituka igoka thogoto nduka-ini hau niho twahakanire igagikuruka nginya Mayaihi Kikuyu yothe tauni yari yakwa nie ndire gicigo kimwe gia tiri ugo ndoire kia muingi to ni njui ni kuri future na ni ndi ciana riu ri ngumacairia kirumi haha andu itu no mamenye ni okuya no reke ngwire ukaririthio rithia ruciaro akaigana maundu mau ni turamona makanjura mara mbere yakwa mara mekiri oguo ri thio macaria wone ya mahana nie ndoigire nie ndoka kurutira muingi wira na ngiruta tamu yakwa emwe Ngai akindeithia ngika maundu manene muno mara ndahotire gwika na ngithondeka gicagi giakwa ngikena riu tha ici ni ndaheirwo opportunity ingi nie ndire na maundu wira wa kuria mwega wa kirutire ndu no urakioneka ni uroneka nginya muthe andu ni moita kuria Kanyanjara andu ni moi wega muno he bara ndahingurire na ndie na ini interest barabara iria gerete ha mundu gwitwo Pastor Henya yahingitwo ni mundu ngimihingura barabara ino ya Sabezi ni ndekirire rami maundu maingi twahotire gwika Gikuyu town ni twekirire foundation na tukihota kugitia mbia cia gwikira rami na gwikira drainage no muthi Gikuyu town ni thaka maundu mau maundu makno marokire gwikira nginya bara iria atigarite kuria gwitu rami koguo ure ndirenda kuga ni atiriri rekei atongore itu aria tuhetwo opportunity I'm one of them today tondu ndiragazitirwo thiini wa Red Bull thiini wa Kikuyu twitikire kurutira andu wira na ngoro emwe na tu supportane tau nie ndire mundu ingihura MCA wothe we Kikuyu headman wothe assistant chief kuma assistant chief ginya president ura we hare iguru hagatagati hena atongore ingi muno wira uria nie hetwo ni Ngai
to Ngai ni oraheire wira na ngiuga uguo ndinama ni Ngai muturamu oraheire wira na andu acio marahura matige tondu matingihota kurwa na Ngai wako egitine na hinya munene muno aya hari tufara teke foko arare wa Jubilee araheirwo wira ate na andu a Kenya Kwanza nio maire koyo uhoro wa Kenya Kwanza na Jubilee no wathirire hindi ria Ruto ehitithirio riu muthi Kenya twina president mwetagwo William Ruto na thirikari mwetagwo ya William Ruto nio turasabu riu koguo acokera ciugo cia riri cia Rigiji muthenya wa ira ugire president ni umwe uguo niguo kuri na tau tutingianjiria kuga ati ndira pay my ati royalty ati mundu ungi utari thirikari-ini ndiragi pay my royalty na ndirakenda ciana ciakwa ithome ndirenda mundu uria ungi wakwa thibitari ndirenda mundu uria ungi kaye gugithia ati na ni thirikari turahura no akwira ati we ngioka niwe gakoi njega ukena ino ni Ngai wa mirehire ithu ni twarutite wira munene muno waku wa gwikira Azimio campaign no Ngai akiona ino niyo thirikari yagirire riu nie hindi ande yagirire na chance ni ndie na maundu meri ni gutungatira muikari wa Kikuyu to the best of my knowledge and best of my effort. Okay, asante. Ciugo wacokera cia muthenya wa ira Rigiji arugire kwanza muthathauri riu wa ngatheti ni mwandiki wa ngatheti ino akugaga kuringana na uguo araririe arauga president twina omweri ni akurehe utauku wati Azimio aria maugaga kura ni ciairwo mamenye mutongoria ni umwe uguo niguo gatheti kugaga ni uhoro waku twajata waku ucio tutitinda tukiaria muno to ndakuire nie ndakiri gatagati na ngikwira kiugo kimwe ati mucaria wa kura wothe ni agitagira kura ciake na ndungi expect ati wage kugitira kura ciaku wone utongoria wa keri no mwaka uthure itho utongoria kana mbeca mundu mugino wake akiri mihere ohoro asa thank you asante sana tuthie na mbere na ndirona uhoro wigie githomo nakio education school to receive funds tomorrow ngirora ngatheti ino ni nguroraga ngona cabinet secretary wa githomo Ezekiel Machogu ni araugire mbeca ni gukorwo wikirekererio na nigetha ikorwo igitungata mathukuru muthenya wa ira kurari na ngatheti irandikite rugano rwake ha mathukuru maye uko makihinga suppliers matirarihwo irio ni cithiete iguru no ni ndirona ni mako magikiheo mbeca kumanagia na rucio no niende hau tugie na riri na long term solution tugie na tuikage undu tuhane ta koherethi undu na ihinda riaguo tu implementage mbeca uko ni ta icio cia macukuru especially ta cia macukuru nikage tuikage disbursement at the right time ndungu nikiareka ni toro uriku uyu akomete inu iri mweneke twaragio riaku ni toro uriku arakoma akaga kuhe mathukuru mbeca ni toro uriku arakoma akarega kuhe county mbeca at the right time ni toro arakoma akarega kuhingia maundu ihinda ria riagiriire he must streamline things andu aitu maneagwo indo ciao hindi ria ciagirire tondu no maraturenga igoti na nturariha magoti ni mararenga andu magoti na andu matire na thina no na biro icio mararehe ni mahitukie tukuma support 100% ni no nao kiria giothe kiagirire kunengerwo arangania anengeragwo ihinda ria riagiri horo ucio akundiriaga ati nigetha magathi gucaria mbeca ri kirarekereirio last week no ni kurane na some of the delays sabotage icio irarehwo ni andu acio meku thiini acio matari na njira njega ri mutieheria andu acio murehe andu aria mekuruta wira na wira uruto wa kwagiriire wa keri andu matongorio ni horo ucio ndoiga witagwo national interest gutongoria Ngai uria wakuheire wira ucio umutungate ari we na amutungata gutungata muingi wake wothe hau hakweheria andu ringi tukirikiriria naho na nituguka ringi hari ndungiongerera ngatheti-ini ri nyonaga wabici imwe kuri mundu teheraga uria wasavaga thiini wa thirikari ya Moi ya Kibaki ya Uhuru nowe wikuo itakuhutia na ringi ndirona gakinyagia KEMSA ona kuo KEMSA noguo ukona kuri andu ringi matahutikaga riari uria kuri no muhaka mundu amenye authority yake na ame exercise Dika twi hamwe ame exercise na ame exercise mundu ri utagire guko wabici fulani ehere na nikio ndrona kwa muhano mathabu mekitwo ni thirikari ino nirenda kwamba ku enforce power yao kwa kahinda gaka tondu turio haraihu na githurano ni the streamline maundu uko ne biro ta ici ciaire kuhitukio ro kahinda ta politically ciaire kuhitukio this time the very first year maundu maria mothe ona makweheria andu na kimaire wika the first year nigetha marakara matuko twina mutukiwa tunire miaka 5 makoma horera riku oguo ni ndiiga atiriri ni moe mucarisha mahure each and every ministry twambitie na ministry ya health oku niko tukigua akatero makoma regeire na no ku KMC kini na kuria ku ona no murike ngatheti-ini
Tukihutia rĩngĩ noti huo rwĩ ngathĩti-inĩ no rĩa ngũreha point yarĩ ukona KEMSA kurerikanaga nĩ roni ya maraikanĩrie mĩario aca ndiarĩ kuo ndiarĩ docket-inĩ yakwa ugakora thĩinĩ wa mawabici kana thĩinĩ wa sector tugete no ya education for example hari atongoria mateheragio ho oku thĩinĩ na muno ngirora wabici nyingĩ nĩ cia procurement ona noguo ngathĩti rauga muthenya wĩra twarora nĩ ta kũrĩa KEMSA no kona kinyagio horo wĩgiĩ ghost workers ona no aingĩ muno kuri amwe mararutira wĩra muciĩ no acio mara represent aria mari wabici koguo mari wabici ni to perfect nike nguire mutongoria wothe no muhaka eke kindu gitagwo biting the bullet ni kuga atia biting the bullet yugaga wiki unduria ungitura muno no ria murito muno utekumaka tondu andu aya ni makoragwo megitirite tu kwa muhano reke nguhe muhano na ni ngwaria publicly ni ndienda gucokeria ngatho muno administration ya Kikuyu matongoretio ni macifu maitu ni giko marekire kuria karai ndui kana wakionire ne kiriko mathire makinyita mundu wari na bangi itari muico wari na nginya canga amundu utahutikaga indiria gwake kwa higuru ikorwo bangi iyurite nyumba yothe unreliable information ni ndio toni ngire mutongoria mundu ucio makinya hau kumunyita amerire no amahe milioni imwe matigane nake uguo ni kuga ni mundu uri gitirite ginya na security officers na maundu maria mangi muthe ndarahutika ginya gakinya handu cifu ndagira muhutirie no atongoria matongoretio ni administration ya mwena ucio wa Karai na Nachu kana Kikuyu constituency mareruta tutongoretio ginya ni OCPD mara implement marathi ginya mundu ucio maramunyita na indo icio ciothe njuru cia guthukia ciana citu arahuingurita tukiothiki everywhere twaguthukia ciana citu ni supplier ati no aragira kuri aragira igokega kirurirwo gwake ikanengerwo tumwana na kufara turetu ati ni miraturendia tugakoturendia ati kamona kamwe karakoragwo na ruru icio 300 icio iri cia guthukia ciana citu na njire imwe nene muno ni disupportaga waganu na diga support waganu njukiria administration ya macifu maitu mothe ngatho akahiu na ari angi tondu na dio witu wa mwena ucio na andu othe to marathire na maranyita mundu ucio no thaici mundu ucio igoti-ini akihurana na maundu make igoti ndingituika ni ria guithia macifu riu tondu ni thina ugikoragwo hau riu ria maguithia ri one maruta wira wao na ngai ni oi no ndigwiciria no ri maguithie tondu thaici maundu ni mara evidence yeho yothe na ringikienda kuguithia well and good no sawa no nake ngai mutura muoyo niona na mundu ucio riu nikio kiambiriria giake gia guthiga koko ngoiga atia ndakuhe muhano ucio ni gukwira ati atongoria no mwaka merute na meke maundu mau mahiu mau marariski maisha mao tauta mweshimiwa wakwa His Excellency Governor Kimani wa Matangi ni arahura na ghost workers na mikore ria ikuria county na niki arahura ugu arahura ginya akenda ku impeach to ni areheria system na kweheria andu aria makoretwo magika waganu no mwaka atongoria othe mwambitie ginya na president ona kenoni uri arekire KEMSA no mwaka atongoria othe metikire gwika uguo na watongoria aria angi meku matia gutumirwo ni andu aya aganu so ona taithu thini wa Kikuyu no tutumiro ni andu aria aganu tuhingie maundu maya matagirire but that one cannot happen ngai mwena witu na ithu tukuhingio maria magirire koguo iga atiriri biting the bullet means do the right change even if it's going to risk your political career even if it's going to risk your life but do the right thing hedi we haria wagirire tiga gwitigira mundu na weka uguo niko gwitagwo biting the bullet ni kuga ni ithathio okamiruma gege taura na gikwe irathio ukaruma ugo ni kuga wi tayari na ongerega kumiro mwega no ikunine gweta ukama muruthi ikarire nje one tuike maundu na tutige gutira ati ni kwaria muno tuhingie tuike agutuika aciiko tau nie ni kio ndira support Kimani wa Matangi gana kwa igana to we ni abaitete the bullet no juria tongorio othe ona president maundu maria areka ni very different na maria tweragwo hindiria toto akirago wene wa corruption na no waki no ru thaici arahura na corruption iyo akeheria andu a mataire ukome handu siasa siguru muno no mwaka amanage na nikio ndoigire ati at least for now tuina munyaka tondu we ni ekota ku manage siasa na manage development ona Kimani wako wa Matangi His Excellency the Governor ni ahota ku manage siasa na ka manage development na nini mwenyewe ndi haria thina no mwaka manage siasa na manage development iko kondi top bottom kana bottom up asa natiga icio uka make sure ati mwena ndura uhinyiriria no ndura uhinyiriria yani
kindu twikataga riri ni turai no horo wa top na bottom twika siasa riu tha ici ni kindu gitagwo cross cross selling tha ici ni kindu gitagwo cross implementation meaning what ati mundu ria wi haria uria muhuthuri ni arakinyirwo ni muferethio wa mai na kira wi haria iguru ni arakinyirwo koguo reka kindu gitagwo cross thini wa industry to ya insurance tuga cross selling ni urenderia no na ni urendia na ni urendia koguo nayo thirikari tha ici no moka iganie maundu mothe na ti top na bottom kana up and down kana ki no we must do the leveling na tuiganania andu thanyi wa kindu gitagwo cross implementation. Asante sana, reke tuikerie twinapita kifuko muthathauri wa maundu make utati Jamba Njoge Jamba ndongoria thiini wa kaunti ya Kiambu kirutithanagia wira na governor Kimani wa Matangi niwe twinake rucini rwa muthe tukimurika ngatheti ni nguko ngicokereria twambe tuikirie hanini na nigetha turugie ithaa ria thaa 2 cihandite wega thaa 1 na ndagika 55 ni tuko tugicokereria tuthie na mbere tabarira ni ya Igaguriro.